tukore kitu kiambia gutangata kana lekere kurira karire kari guothe gakarira gakoyo gagakira kaigothe gatiga kahura gathie tiga uguo karume runyondo gakionga gakionga riu andu ya thikũ ici mongithagia mena maguta hau ma gũkama marĩa metagwo arĩmi hau nĩgetha karũma rĩ akahaka maguta gatene kũrũma nyondo kũrũma nyondo kandĩkagĩrwo manda angunyirie ũyũ anũmire Ona kana gakioka gakikuja ganyondo. Anũmire araga kweherio kaigua hau gatigwo gakĩrĩra na mũtumia ũcio athiĩ wĩra ũngĩ biũ gakĩrĩraga atĩrĩrĩ karute wĩra ũngĩ ciana ithuĩ tũkĩrereirwo marigũ-inĩ gakĩrĩraga thaa ici twa thikũ ici gatĩ tũgũragĩrwo nĩwona gatĩ gathiaga ũguo wakaigĩrĩra gatĩ mwega gakiũ gatinde gagĩka ũguo na igũrũ ragamba kũrikũri haha igũrũ leo kanjero irima mũndũ ũguo ngonia ĩkaigwo hau ũkarĩrwo cuka mama wanyu agakorwo ngĩrũa na gĩko korwo ngĩrũa na mĩrarũ mũrarũ ũgwĩkage ũguo okana gageka ũguo mũgũnda na tuĩria agakorwo na agakora moko ũrĩa mahana nĩ ũhana mĩnyongoro no etha mĩnyongoro yakaga nĩ ũrĩire nĩ ũrĩire mĩnyongoro tene and you became hardened. Yes. Hardened. Very. Ndĩrakwĩra ciana tene by the way. Mĩeri 8. Yes. Nĩ karagwo nĩ gũkoragwo na mbara. Nĩ kũrũagwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Na nĩ kũhũranagwo na nĩ gũkũmanagwo. Yes. Nanyita. Rĩu aya thikũ ici rĩ. Aya thikũ ici. Oyaga gaikia remote maĩ-inĩ. Gakerwo kai ũyũ marĩ una marĩ. Remote ĩgaikio maĩ-inĩ. Yes. Na nĩ remote iraigua cia bluetooth. Ndiũĩ kana nĩ ũciũĩ. Ciĩtagwo cia bluetooth. Ĩconnectaga na TV na bluetooth. Yes. Wanyita. Nĩ remote ĩyo. Aikia maĩ-inĩ. Ũkaigua kairwo atĩrĩrĩ Ngai. Rĩu mari niĩ egwĩkwo atĩa rĩu ũyũ. Ũhoro gathirĩra hau. Gathirĩra hau. Rĩu we ũmenye ũrĩa ũkwĩhang'ia gwetha remote ĩngĩ. Kambia gũthiĩ gũkũ kũrũra na gũkũ taũni ũgetha remote ĩngĩ. Ũkerwo nĩ 6,000. Ũkauga kirehe tu 6,000. Kamũndũ kau rĩ mbeca gakanyihanyihia mbeca ciaku cia kũnyua. Na kena mĩaka 3. Mĩaka 2 na nuthu. Gĩcaigua karatagataga. Mĩaka 2 na nuthu. Agĩtagataga. Mwakĩrĩaga gĩtheri hau ũguo na mamu wanyu. Ona gatuĩ kwaria wega. Gagatũmwo gakerwo kagĩra ithanwa atamaka na gakarehe. Ũkaigua nĩ kara understand no gatirahota kwaria. Mũkai tena tigwĩtwo baba ũtirĩ baba mũkai tagĩra ithanwa ũkona gatembete ũguo kena nabi kana gĩcati gĩa ithe kohetwo ũguo ithanwa gakarehe rĩa tũrengũ a thikũ ici rĩ wa mbere nginya rũthiomi matiraigua tondũ rĩu twaragia ruga iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ rũthiomi matiraigua rũthiomi wĩna TV nĩ iramathomithia marĩ wanini matikwenda wĩra wanyita ataki kazi seme ukweli ataki kazi na mũndũ ũramũhe kila kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo kĩrĩa arĩrĩra ũkamũrehera agũtũma kĩndũ kwanja matũmanaga tarĩ kĩrĩa ukikuja unikujie na chipo unikujie na samosa ya kuku samosa ya kuku ukarara ũgĩthiũrũrũka bypass ũgetha thambutha wa ngũkũ kumaka magici mũico atĩrĩrĩ wanyu ũgĩatũmanire wacokagwo na thutha ũrio nũ ũyũ ũratũma andũ anene kaũrwo hĩigĩrĩ ũgathiĩ kũrĩa ũna hau thutha wa kĩrĩa ona nginya ona yo brother ũrĩa mũkũtangia mũkĩmũtũmire kĩndũ ndũngĩamũtũmire tondũ ndangĩathire rĩu tũrĩa twĩkuo reke ngwĩre kwanja he tũngĩ ndĩronete tumĩte na gũkũ Amerika ona twĩgũkũ tũtirĩ tũrathiĩ tũtirĩ maracoka thukuru acio twa mũrata waku no ndaigire kũu ndigacoka niĩ twarĩ twakũu nĩ nyina wa mbũrũ kĩmwe ati andũ a kuma Amerika akorwo nĩ marathikĩrĩrio nao nĩ mwendagia kũu ndĩ mũrakaru na tũrarĩrio gĩthũngũ no tuo by the way na no tũmĩ Afrika tondũ tũgĩciarĩtwo nĩ andũ erĩ airũ magoka anyita no tuona twakũrora ũguo rĩ nĩ tũrakũrata na kaũndũ tũrenda kuonania we nyamũ ĩno ĩrũgamĩte-inĩ
ndũrĩ fully developed. Zoga tũrũgarũgĩre ite igũrũ. Zoga tũrũgarũgĩre ite igũrũ. No, you can't do that. Anita. Gay. What are you saying now? Say no. Megan, you can't do that. Ai. Hĩndĩ ũgatuĩkanĩire ite igũrũ. Yes. Na hĩndĩ ũgatuĩkanĩire ite igũrũ rĩ. Ageni hana hingo mũrĩ mũraria catching up. Na mwĩna ageni haha. Yes. Gacoke goke gũtwarithĩrie ngari ng'ong'o. Ngari ng'ong'o. Panda. Heshimu wazee. Kila magari oigana atĩa. Heshimu wazee. Yes. Ithĩra gũkũ icagi-inĩ ona rĩu by the way. Nĩ gũkora twana tũra nĩ tũnini. Yes. Very respectful. Yes. With a lot of respect. Na nĩ tũnini. Tũthũkagia nĩ ame gũkũ. Ame gũkũ. Na nĩ wara ũracoka ũkona makũra rĩu tũrara rĩu andũ a me Nairobi aya kuma gatagatĩ ka mĩaka 20 na 30 rĩ. Acio ũrona rĩu mũndũ kaũndũ kanini kamũhanĩkĩra akone kawĩra arabutirwo harĩa ararutaga. Akahana ta thĩ yake yathira. Nĩ tondũ rĩ kuma tene rĩ. Ona ndwamwonirie atĩ ona indo ciana nĩ iheagwo respect. Yes. Ta rĩu ũka ũgacera gwakwa na mũtokaya waku. Mwana wakwa atinda agĩgwĩtia cabi. Rethambie nywinywi. Agambie ahinyage remote akĩhoragia. Maingĩra ngari-inĩ ona ciana ciaku. Matonya. Yes. Ngari ona ciana ciaku. Kũranga kũndũ guothe nginya ibara-inĩ na ngia ndarĩ kũndũ atekũgera. Ite kũranga na matoro. Na matoro akĩrũgama kũu ite-inĩ. Nĩ gũnjerera ũkire kũnjerera. Nĩ magũkona a lot of respect. Yes. A lot of respect. Kuma harĩa akĩambĩrĩria. Tondũ rĩu wamuona indo ciana itiheagwo gĩtĩo. Ona rĩrĩa rĩkũra. Noguo arĩkaga. Rĩhingwa rĩhe indo ciana gĩtĩo. Ũmuone indo ciaku itingĩkũheo gĩtĩo. Ona rĩrĩa rĩkũra. No arĩkorwo you will have no respect. For anything that you own. Nginya nawe mwene. We mwenyewe. You will have no respect for you. When they grow up. Nĩ tũramakũria ũru by the way no na kũrĩa gĩceni no atũnyitĩrĩire kidogo. Handũ njĩrĩgĩte gũcera ngĩona kahũrwo iteke ngĩmenya ũcio nginya iteke ndabũra ũrĩa gĩthũri. Nĩarakarĩra wega. Nĩarakarĩra wega gatuĩte nyamũ ĩtagwo mbũtha. Kana mũmĩtaga atĩa kwanyu? Gati. Ĩni. Gatuĩte gati gagaikia ĩgoka hĩtũkĩire gatagatĩ ga thuri. Waiga. Aiye ĩgoka hĩtũkĩire. Akuhĩ gũthĩa thuri. Ĩkĩ ũrauga? Yes. Kĩgũtha ngari ĩgĩcoka na gũkũ thutha. Onire mwene hũgũra ũguo. Akĩona nĩ kĩhĩ gĩake. Ona nĩ kĩhĩ gĩake. Wandambe gũtindanĩra. Twaiguaga mbura kũu. Gĩkĩũragwo. Ũkamenya kũrĩ andũ mararera ciana wega. No ciakuga atĩrĩ gĩikia mahiga. Baba. Nah, you can't do that. Usifanye hivyo hapana. Ugacoka ukaigua igatĩrĩrĩ. Indo mũthuri by the way akoragwo akirĩte. Tũkona ciana ciaku ndwaragia. Mũnyina nĩwe waragia. No aratũ convince gũtwĩra atĩrĩrĩ. Sasa hawa watoto wangu sijui ni aje by the way. I really don't know but that's the way they play. Yes. Wanachezanga hivyo. Na wiko kugutha na ngati na hugu. Miembe mĩingĩ. Yoga gĩakinyangira mwembe hau ũrĩ. Aticokia maĩ. Kana rĩgĩ kũrĩaga ũguo gĩgacoka gũkũnyita cati na nĩgũcera gũcerete. Kĩna gĩko kĩu. Kĩna gĩko kĩu. Atĩ tondũ kĩa mĩaka ĩrĩ. Na ũkahambĩrĩra. Wabagira gĩkĩrĩa wagaĩrwo irio ũgoka gĩkaruta nyama. Yes. Niĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno ingĩ ndatigire nĩ ona gũcera mĩciĩ ya andũ ngiuga tũgaikaraga nja. Yes. Watonya nyũmba rĩ. Wĩkagĩrĩrwo irio. Wekĩrwo irio tondũ ũrĩa gĩkĩreretwo tondũ nyina akĩrerete ta kĩmũrogi rĩ. Tamagakĩroga gĩkaruta nyama irio-inĩ ciaku. Na itingĩruta kĩndũ kĩngĩ. Nĩ nyama. Yaruta rĩ. Na hĩndĩ ũkĩraruta rĩ. Nĩgĩkĩrĩre ciakĩo. Ciĩ harĩa. Ciĩ hau. No gĩtirenda kĩroka gĩkarorererie ciaku. Arĩaga ciageni. Cio nĩcio arĩaga. Ciageni.
na mekuo by the way we marere ugu hatire na thina matiriko makagia na respect aza ya kindu kia mundu nginya nawe muthia you have no respect na muthia twina andu aingi muno mararira by the na nilikwambia ndakuria guku igwa gukirite uguo ri guku kwambata mithoiga no thi uguo na gwitagwo kiria ri irero iria ciku cia ciana kairangikireka ni nyingi tondu mwana uyu by the way uri wamurerire no uri umuonetie ati maisha ni yake kiria arenda nione ati mwanake ni yoka ni andikwo wira ni uma gwaku mucii ni athie ni andikwo wira no ati we no murihagira rent we atiriri we nie nawe na githu tutiuwi mundu umwe wikaraga guku na mwana wake ndari arikia thukuru na ni Amerika tondu akira ri agera ithe arenda gutwarithia ndege agekirwo kwa ndege agakira ningi akera ithe hihi ndanarikia niatigana nayo ithe akaorwo thimu akera mwana ni arorire thukuru riu akwenda atia araugire akwenda itinga ndenda nie wira uria nie ndiraigua riu wi mwega biu na ndirona tari guo nie nguruta ri ndenda gutwarithia marori anyita iria akaiga ni agetherwo marori twarithia marori aorwo thimu akera ona kirori kiana ndanatwarithia kilomita 4 ni agitiga barai etoro riu ni gukamakomete kauri ithe thimu ithia kamuhurira thimu kamuria ni kiuri murio ni kiurenda ndienda gutwarithia ndege ici ndahu ndienda gutwarithia helicopter riu koguo njoke thukuru muthia ri gathuri kau na ithe ndunguona riu mona maica ti mega maica ni gukahingicana ni muturire mambo by the way ni ukarekereria mwana athiite na kuu ri ona ti andu kuthira ukimurira thimu aca reke ikare kamwandikira message ukamwira ngakena okira kwa murigo akamenya akaiga unasifu kifo yake agaikara na kuu akeyumia akerutaniria ni tondu na ndegetha ndaganacoke ari muku amenya ithe amwetereire ekiria maiti aroga murigo luggage matikwenda itherũ by the way na ni kutoka pale haria kire haria ithu twambagiririo ri we warekio moko-ini mouma moko-ini ma thukuru we ukarekererio muturire uhurane na muturire indi andakigwiririza haha akiuga arika maracina mathukuru tondu kiria marenda thukuru ri kiria marenda nikio matarona they are entitled according to them they are entitled to mamenyeririo kuma haria uthia mucio gakora by the way muthuri ucio arutaniirie biu by the na ni araka na ni araka ni araka no atindikitwo muno ni mukuru ucio maikaraga nake agurire kii giake ngari yumaga 30,000 gicanjage rucini gatwarithia gatwarithia na remote kuunja na hindi wina mwako na muno gwetwo thimiti andu agoikare thĩ wethe mĩkebe kĩhũrĩre mĩkebe na wĩkĩre makunĩko makĩrĩa maguta ma arĩmis gĩtwarithie kũu tindĩkĩtwo nĩ mũkũrũ ũcio mũikaraga nake mũkĩgũrĩre ngari ya 30,000 ya remote 30,000 recia nĩ thimiti cigana atĩa we maundu mangĩ mekagwo nĩ andũ arĩa rĩu mekĩte atĩrĩrĩ when you are settled gũtirĩ ũndũ ũtigĩtie rĩu can afford that 1,000 Kenya shillings kũgũrĩra mwana ũcio ngari rĩ you buy anyita no tiga gũthinĩkĩrĩrio aca na nĩkĩo kĩrakũrĩrĩra hau by the way warĩkia kũgũra ũgĩkwĩraga kĩrenda nduthi kagũra nduthi karia kanini rĩu kangiri anga 70 anga 80 wakagũrĩra kau ũgĩka mathabu rĩ mbere ya ona gĩthiĩte tu rĩ ũkĩgũrĩire ngari ĩno ĩtagwo kĩrĩa ĩno ĩtagwo probox ĩno ĩheanagwo gũkũ ĩna 1.1 ĩndĩ ũkoragwo ũgũrĩte indo cia mũthemba ũcio iria ciĩ kũu irio ũkĩgũrĩire ũgĩgĩkendia to iria irĩ mũciĩ ũcio na nginya gũtirĩ ona ĩmwe ikaraga wiki ĩmwe kana mweri ũmwe gĩtathũkĩtio ũkĩgũrĩra ĩna siren ũgakorwo ngaja kĩambire kĩa munya siren kĩambe kĩrore nĩ ndũ ĩyo ĩrakana hau thĩinĩ na ndiĩ kitu ilikuwa inapiga makelele sana ngari ya 3,000 akamunya siren agũra imana inegere mũno maũndũ mangĩ rĩ maũndũ mekwenda kũrorwo mũno by the way mũno from haria
haria turarera ciana ri na ekwenda riu ningi tiga kureka mwana akwe tuike ati arakurehera njono mbere ya andu ai kurehere njono na mwinake ito ni ukimwendete no giconoko kiu mbere ya andu especially wi muthuri ri ai ti wega ati ukorwo na mwana ta riu iria ciaku ati ituike cirokanie kuongerera guku ati iroka ikahaicerera uguo ikioyaga thimu yaku igikwiraga ati ebu nifungurie hii ati nifungurie game ama niweke game cartoon ati niweke YouTube ni ni riu irera uguo cikengera guku ni hindi cikimenya ndiguka we ndikunyete kaigua giakwira atiriri ai mutu ni mbaya ndikunyirira guku uguo ogekiriraga kai mutu ni mbaya yethi woka kugera guku uguo atiria kuma Amerika ikarete uguo ati goka gucuira kera wikue ndege bibi na ikarete thi witagia thimu yaku tai ikuragia kana ihinguragwo na kiria na password kana ni pattern kana ni kiara nikio irafungurwa na nini nebu nifungure nieke cartoon nieke YouTube nieke ile ngoma kwaja kiwe nginya ngoma sipakushwi ngoma wakinyita una kiero-ini kinyitanagia huku gathie ithe kiriraga oya na tutigirie nayo rarera ciana atia ciana ciukaga gutugera guku gwigitu twikanagiria guku guo ciero iguru ithiete ta ona mutingiaria mwina thuri hau ona kana ona mundu kaundu muranja mwi hau nja ciukaga ithakagira hau ati murugamite hana thiurukage hau uguo hau ite-ini by the iguruma kuu uguo na mwina athuri hau ona ike guko cikarite kuraya muno kuraihu biu cikaranie na kuu na atumia wacoka makiuma kuu ukeragwo ati remote yanyu ndironeka ni urire tondu maguthakaga nayo na kuu nja tikora nikihire geikirie ngari-ini yanyu mwegia na kurugo mukurani atiri remote ino ni yao nikuire yes is a thief in the making yes mucoke uje ati you can condone that aigwe maundu maingi mararema ni manemire ni manemire yakwenda mucenjera ona atari ati gukira na ciana uria utarirwo kana wale gicagire kengwire tuiguaga kana gatuwe kwaria aca no ni karaigua ona kuona ithe eho guko guo gagika undu muru ukona gokira gagatengera gakora na gakehitha na gatuwe kwaria yes kalamenya kagwirwo githuri kamenya ithe itherera mucetho acomora mbara yake ndendaga itheru eukaringa wega riu koguo ekwenda turorwo wega by the way tumundu tutu tondu muthia ri no twaramarera noguo marikurehera thina na ni turacoka magoka guku society-ini wanda kuletea shida na magoka guturehera thina na guku mamba gukurehera we no yo kerira anga mwana akwa ni anyuire ndawa mwana akwa ni anyuire fag na let me tell you one thing Katta, in your children you are investing you are investing in your children the reason why you are taking them to school the reason why they are not on the streets nwanyita true because in them there is an investment nwanyita ni kindu onawe ungienda gukanarira he ciana icio nwanyita makorwo mari andu wega ona ukorwo matiga guteithia ri meteithie ni mageteithia matiga kugia kana guteithia mwana uyu na ndareteithia iyo ni twitaga double tragedy man hakusaidi na hajisaidi double tragedy ati mwana kana koyo ni athuri anao maikangitie tragedy by the way ona ciana ingi matirateithika matiteithikite tondu wa riri mundu wena guku ri still hari wina ciana uramurerera unamlelea watoto kwa sababu rigi na rigi raini yake neregire kunyita uria agire na tondu rigi wa gutunio guku na kwenda tumundu tukwenda turorwo ndirakwira Katta it is an investment thaici na no nyende uthio uikare thi umuthi uyu wina ciana urathomithia uthi urore school fees tu irio tunekerete mwarimu ni undu wa ciana icio school fees kumarire mambiriirie guthoma ni maita maigana kuona ukiambata guku iguru gwa sako na kama kwandika kajohoro wathie kwa johoro hainai wathie kwa njaita kwa education ni mwarimu agutengeretie na ni uramenya ati ndungio igno ati me hau na me mucie exactly because mundu aikagia ciringi yake haria karehe maciaro nditiguo because it's an investment that's where I want them to grow makure mena umenyo na mena ugi wa muturire na maisha no riu ucoke umutunie
agire andu gitio agire indo gitio niki gikakimuteithia tondu indo icio cierĩ no cio cingigwaka ni andu na ni indo nditiguo andu na indo icio nicio oya ngari yaku ndingicoka ikiria haria ri no ari guthithia no ari hurithia waku mucii ni wa guikara akirumaga iritu a wira tondu ni athire form 1 ni araruire oikara akirumaga iritu a wira ndangimahe gitio ona ngimwira atigwo kana ukore ekite ona ndagwika na ndangiaririo yake no agwatha iritu acio ndangiaririo ni mundu acio nio turarera. And let me tell you one thing, if they do not respect kindu kiretwo andu na indo they are doomed. They ain't going anywhere. Ti kundu marathie, by the way, ti kundu marathie asa hakuna nakwambia kata andu nio indo, and if you don't respect them indo ikumako gutire na indo cio nacio ri ona waciona ri wa gucirespect ri ndukahota gucikuwa ndunahota guciramata ndungiciramata ri how nikothia utangithio kihurithagia ngari no yaku na guku barabara kana mitwarithagia wi muriu because ni uramiramata no ni kindu uraramata tondu ni uteithio na kiguni hariwe at the moment na ni ukiguireire thina wa kwigwatira exactly no ri tutingika na turamathukia hari ugo ground au niho muikarite hau uguo murakena na athuri hau murakena na athuri oga ya thimu ya muthuri fulani hau na agathie na kwanja karirite uru muno mo atunya gakarira uru muno ukaigua mutimeiga ati ithe wa Maina uyu kureka mwana marire biu mani undu wa thimu munengere tu kwenda ubore yake ngoya cia andu